Mbere ya mbura ya muniko muthia-ini wa mwaka mũthiru, ndaraca ĩno ya rũĩ rũrũ rwa Karimĩnũ yarĩ ũteithio mũnene kũrĩ aikari a matũra ma Gathanjĩ na Kabendera, amu nĩyo yamanyitithanĩtie. Teresia wa Irimũ wa ũkũrũ wa mĩaka 89 agĩtarĩria kĩgirĩko kĩrĩa makoretwo nakĩo kuma ndaraca ĩno yakuo nĩ mũiyũro, augĩte mĩthiĩre nĩ ĩritũhĩte amu no maringĩire rũĩ rũrũ thĩ. Ũyũ nĩguo mũgũnda wakwa na ndirahota ona kwĩtuĩra ona gũkua kĩndũ, ndingĩkua na irio no ngũrire ngacoka ngagĩkorwo ndĩ na gũkũ na ona ng'ombe ciakwa itirokĩra haha. Mĩrĩ Nyawĩra ũrĩa gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũgũnda wake gĩakuirwo nĩ mũiyũro hamwe na ndaraca ĩno akauga kuma hĩndĩ ĩno itũra rĩrĩ marigainio na makĩrĩonaga thabarĩ ya gũkinya kuo ti hũthũ, amu mangĩenda gũtwara indo kuo no mathiũrũrũkirie makĩria ma kilomita 10. Atimia kwaria marĩ ĩno nĩ barabara mĩrigo rĩ magũrana gũkũ matirĩ gwa kũringĩra, ona inyuĩ nĩ mũreyonera ndaraca no yaihũra rĩ atimia matũraga haha makĩrira ciana tondũ nĩendaga gũka kuona maĩ na maĩ nona maihũrĩte ndaraca makĩrũgamũkĩra ũrĩa nene no njuga rĩndĩ irima rĩa gĩkuo. Marauga magetha mao makoretwo makĩũrĩra mĩgũnda-inĩ amu thabarĩ ya kũmakinyia thoko ĩtuĩkĩte rũgano rũtangĩganĩka. Ĩno nĩyo civiringi itũ ya Goveti na Ramuria na ndaraca ĩno ĩthũkĩtie andũ mathiũka kilomita ta 10. Ngari irathikwo kilomita cigana ta 10. Okay, na wado gũthiĩ marĩ mĩgũnda ĩno mũrĩ mathiũka kilomita 6. Rĩu koguo na irio ndirona ona ndĩna irio na komboria kwa mũgũnda nĩ wakĩona mboga ciao nĩ gũta marata tondũ matirĩ handũ makumĩrĩria. Kuma ndaraca ĩno ya momoka nĩ mageretie gũkinyĩra thirikari ya kaunti ya Laikipia kũgerera MCA wao Mutahi Mũritũ, no hakuhĩ mwaka ũmwe thutha ũcio matigana gũteithĩka. Serikali yetu ningeomba itukumbuke kwa maana sasa wametuachilia na hii mambo ya daraja tulianza kitambo na haikuwa namna hii. Hii ni kama ile kinodo inaanzia kidogo alafu sasa inaendelea kuwa kubwa. Mone nitumetereire meheri haibu itora rĩrĩ barabara nĩno gũtirĩ thitima tonago ikĩngĩ ithuĩ nĩtwariganĩire andũ arĩa angĩ marĩ Kanani ithuĩ tũtũraga Misiri gũkũ. Ihoya rĩao nĩ korwo mathondekerwo ndaraca ĩno mbere ya gĩthomo gũcokereria nĩguo mĩthiĩre ya ciana ciao macukuru-inĩ ĩkorwo ĩrĩ mĩhũthũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.